Ndeto ici ciĩgiĩ Shiko nĩ ithiĩte na mbere na kũrigithia andũ makĩria kuona she was released from hospital recently, na marĩa akoretwo akĩanĩka gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gwatuĩkĩte atĩ Shiko athecangirwo nĩ mũthuri wake tũhiũ maita 18 ũrĩa nĩ chairman wa development kanitha ũyũ wa JCM. Shiko na Elias rĩu maronekana kũgarũrĩra mbara ciao gũkũ nenda-inĩ. Shiko ũrĩa hau kabere atararĩ mũhũthĩri mũno wa social media akionekana rĩu gũtũmĩra mũtambo wake wa TikTok gũcinũra mũndũ fulani. Shiko kuma aume thibitarĩ akoretwo tu akĩanĩka maũndũ ma magigi akiuga atĩ mendaga human sacrifice, akiuga human sacrifice is not my portion, I survives, na ndanonekana gũkorwo agĩkĩrĩra hau kuona nĩ athiĩ na mbere kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhotomia kuona we nĩ mbeũ ya Ngai. Oroho Shiko akorirwo akĩanĩka this photo of her and a watchman akionekana kũhitha mũndũ ũcio ũthiũ kũringana na CCTV footage iria ciakorirwo ikĩrekererio arĩ thibitarĩ. Gwatuĩkĩte kana she was accused gũkorwo na ndũgũ ya kĩwendo na watchman wao, maũndũ magĩkoragwo makĩrĩ alleged atĩ macũngĩrĩirie mbara yake na mwendo wake gũkorwo ĩkĩritũha makĩria. She has not confirmed kana hihi nĩ agũthiĩ na mbere na gũthitanga Elias nĩ ũndũ wa ciĩko ici gũtuĩkaga agĩkorirwo akĩmwĩka. Elias mwena wake nĩ akorirwo akĩingĩra gũkũ nenda-inĩ na agĩkorwo agĩtetera mũno akiuga he has a wife and a family, na nĩ akorirwo akĩherera mũtumia wake na agĩkorwo akĩoherwo na agĩcoka mũciĩ. Oroho nĩ twakĩonire akĩamũkĩrwo kũrĩa kanitha-inĩ wa JCM, harĩa maũndũ makinyĩte rĩu nĩ haha Shiko arakĩingĩra mĩtambo-inĩ na gũkorwo akĩanĩka ndeto cia magigi iria andũ mathiĩte na mbere na kũgeria gwĩtaũrĩra nĩ iraumana na mwena ũrĩkũ kana irageria kuga atĩ ndigũcitenderithia makĩria. Ndaciaria ta ũrĩa cianginyĩra, make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũkamũkĩra video citũ. Tucemanie na wa next one.